Icera-inĩ rĩake thukuru-inĩ wa Mũtũinĩ Ndagũreti ya Rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Nairobi gũthũrima waki wa irathi njerũ cia mũtaratara wa CBC, Minista wa Gĩthomo George Magoha augĩte mĩhang'o ya ithurano nini ĩrĩa ĩbangĩirwo tarĩki 29 mweri ũyũ ndĩgũkorwo ĩgĩthararia mathomo na njĩra o yothe. The boarding schools shall not be closed, they will not be interfered with. Those that are polling centers, the children will remain in the boarding houses, in the fields and the libraries. As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday. Kuona thukuru nyingĩ no cihũthagĩrwo ta ceceni cia ũtari wa kura, mĩhang'o ĩrĩa yaya kuoya makĩria ma mũthenya ũmwe, Magoha augĩte kũrĩ na mĩbango ya gũtabanĩria ũtari ũyũ thukuru-inĩ cia kothi cia moko. The tallying centers which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions, and the press release will be coming shortly to say so. Ona gũtuĩka no arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia kũinũkwo magatĩra mũthenya ũmwe, aciari amwe icigo-inĩ iria ihutĩtio nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ. Kila siku watoto wanafunga, wanarudi nyumbani, unatoa fare, unafanya hivi, unafanya vile. Na pia masomo ya watoto imekuwa ikirudi nyuma, wenye wamesema wakuwa wanarudi nyumbani kila wakati na muda unasonga mbele. Naona hapo ni kama serikali yetu inafaa iwajibike kidogo. Hiyo maneno ya Makoha kusema anafunga, kuna shule zingine ndio ziko na polling stations ziko hapo ndani. Labda wakifunga hizo zitakuwa nini, lakini zile hazina polling station nafikiri wangeendelea tu. Oho makiuria ateti na atongoria mathingate thayũ kambĩni-inĩ ciao nĩguo gũtigĩrĩra ithurano ici nĩ ciahanĩka hatarĩ mũhĩnga o wothe nĩguo mathomo macokererie o rĩo. Hapa mahali pa uchaguzi mimi naona IBC iweze kuwajibika angalau ndio watu sisi kama wananchi tuweze kuwa na usalama. Tarehe nimeona iko sawa, kwa maana ikisonga sana itakuwa inamaliza muda. Tulitaka ifanyike hata vile walikuwa wamesema siku hiyo, lakini vile wameahirisha hiyo tarehe naona ijakuwa mbaya. Tunataka tuipige kura mara moja tumalize. Ithurano ici nĩ cia gũthura gavana kaũntĩ-inĩ cia Kakamega na Mombatha, ambunge a icigo 4 na ma MCA a wodi 2, ĩmwe ya Nyaki West kaũntĩ-inĩ ya Meru na kwa Njenga kaũntĩ-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.